Family ya Peter Macharia wa miaka 21 na uria urakuire kumana na kurathwo ni maabitha borithi mwena wa Kagumo na gukua mayuirwo ni ruo rwa ngoro ni kurwo ni mwendwa wao. Macharia erikanite ati ndarari mururungano-ini uriria mutino uyu urahanikire, family na atongoria magitetia maabitha borithi ni kwaga kihariro. Macharia agikwa ni arugire arathwo ni mutumia wa police station ya Kiruguya ni areyaririe tonda ndamukora gukwa gikiro mai tutinacoka kwaria nake ringi no ni areyaririe mbere ya thiete ni areyaririe aruga ni mutumia wa mucuti na ndirathira ndirona bari aracutiro ndirori turikarire thi turero tweterere nigetha eke ati riu nino njugire kiboto kia mwana akwa kirumire tondu wenda rari mirurungano-ini ona ndari akorwo akithimirurungano-ini. Aciari ake makiuga ati Macharia raumite muciini mathaa-ini ma thaa 9 cia hwaini na arathiaga tauni-ini ya Kagumo riria giko giki kirahanikire. Mwana akwa ndarari maandamano tondu na mucii arumire weriritie ni thaa 9 na nuthu arumire na koguo ndarari cuguri-ini cia mugomo no ni uria athiaga mundu athiaga rithathi gakihitia gakora mundu kuria ari tondu takwari maandamano ndwengera thiite kiroko marambana marumite mucii rucini guthi kwandamana. Maugite ati ni matigitwo na murigo munene wa ngoro na meciria kuona ati Macharia arari mundu mwihorereru na mwikeneri guku makiuria thirikari etikire gukorwo na wigiririki. Andu a family maugite ati family nyingi guku bururi-ini ni irorwo ni ciana ciao moko-ini ma borithi makiuga ati ni undu uthiete na mbere na gutherema guothe bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.